tukirete ki vururi mugima riu turekererie mohoro ma inoro tha ithatu ni matanya makwa ati haria hothe muratwirora muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayu tago Michael Jega ndara mwena uria ungi mutauri witu na njira ciiko ni Liz Owangari hoine wa umuthi ni tugukorwo tukirikira muno kumenya maria thirikari ireka na muno makiria maundu megwitwo ugima wa mwiri kindu gigwitwo shift kindu gigwitwo sha nikikoretwo gikirehe thina muno uvururio amwe makauga matikomienda amwe makauga tucoke haria turari ha NHIF we meciria maku ni mariku igire inyanya niyo namba itu ya SMS tuko tukiaraniria na mwaria wa thirikari kana government spokesman niwe Isaac Mwaura niwe tuko tukiaraniria nake rikana igire inyanya niyo namba itu ya SMS umuthi turenda we ukorwo ukiuria ciuria ciaku kuri mwaria wa thirikari tugithie na mbere na tukianjiriria hoine wa umuthi ni ati mwikwirwo umwe wa uragiritanio na jama cia wendia wa maratathi ma kigeranio gya KCSE mitambo-ine ya ukinyaniria ni anyitetwo ni maabitha a ruhonge rwa uthuthuria aria mari rungu rwa kanjo ya igeranio guku bururi-ini Steven Nyang'ao uria ukoretwo agitwarithia ukora wa wendia wa igeranio mitambo-ine ya Telegram akoretwo anyiteirwo gicigo-ine kia Masaba ya rugongo riri thirikari ehitete gukorwo iking'ethanira na aria mekunyitikana na jama cia gukorwo cikimakia kigeranio hatari itheru Wangui wa Mwangi niwe uratuhingurira inoro thaithu na uhoro ucio Mihango yo kinyaniria wa kigeranio gya KCSE kirika kiumia gya keri thirikari ni ikinyukite ikinya inene hari kung'ethanira na ciiko cia wici wa kigeranio kuria mwikwirwo munene jama-ine ya wendia wa maratathi ma igeranio wikaine ta Steven Nyang'ao uria ukoretwo agitwarithia ngurubu mutambo-ine wa Telegram anyitetwo. One of our biggest scammer who has been conning parents through social media with a very good work and coordination between our team at the National Examination Council, our cybercrime teams, and DCI, and the total multi-agency team, that the fellow who has been running that particular site was arrested yesterday. Mwekwiro yo ikitio ngono riri thirikari kuhitukira ministry ya githomo ihinyireirie ati mitaratara mirumu ya kugitira kigeranio giki ni gathikitwo makiugo rio kunyitwa kigeria gukungia wara eharirie gukua mutharaba wake wika. We are not going to condemn the whole school, the whole center, the whole number of people who are there. It is going to be individualized. Where we find that the whole team collaborated or conspired to ensure that there is some interference like it happened in Noma Bay, we will then follow the evidence and ensure that those who are involved are going to face the music. Aciari na arutani ni moritio gwithema magerio ma kugwa mitego-ine ya turia nime turia turamerera kumenderia maratathi ma igeranio riri ruhonge rwa magoti ruritio kurumbuia macira ma wici wa igeranio hatari gute mahinda. Hitherto it has been investigations take too long, prosecution takes too long. People forget that these things had actually happened. Maya magithie na mbere ministry ya githomo no yugite ati muigana wa arutwo airetu aria maraikarira KCSE na moritu thutha wa kuheo ciana ni wongererekete gukiringithanio na mwaka muthiru makiuga ni mekuruta riboti nginyaniru thutha-ini. Ngiribotera Inoro TV rĩtwa rĩakwa ni Wangui wa Mwangi. Katho nyingi muno Wangui wa Mwangi tugithie na mbere arutwo anana kuma thukuru-ine imwe wa Shinas Boys itura-ine ria Mbaruku gicigo-ine kia ubunge kia Gilgil county-ine ya Naikuru meguthie na mbere na gwika igeranio ciao mari ceceni-ine cia borithi thutha wa gukuruhanio na kuragwo kwa Vincent Ngugi murutwo na muruna wao uria wathecirwo na kahiuda na agikua utuko wa gukeithia muthenya wa ira. Robert wa Maina mwandiki witu kuria Naikuru niwe wino horo cio makiria. Akiaria na arikia mohoro ofisine yake commissioner wa county ya Naikuru Loiford Kibara augite arutwo agiana ni maikitio ngono na magitanywo guteithiriria thirikari na wira wigie mutabania wa giko giki kuria murutwo umwe wa thukuru wa thekondarĩ wa anake wa Shinas athecetwo na kahio kada na gukua. I want to inform you that in total as at now we've arrested
8 students. Ona kohano guo afitha uyo ugite aruto othe anana ni meguthie na mbere na guikarira igeranio ciao cia KCSE ende igeranio ici maracikarira ceceni-ini cia borithi kuria o mundu ahingiritwo guku thirikari ikiranira guthuthuria thukuru uyu wa Chinas gwetha kuria kahio karia karahuthikire kugera ngero eno karagereire. Out of the 8, 5 of them are in Baruk police post, which is not very far from that school. And these ones, as we talk, they are doing their exams. They are doing their exams in that police station. The other 3 who we had arrested initially, the 3 of them are in Gilgil police station. And again, once again, they are also doing their exams in at the police station. Gukinyeria riu thirikari ni rikitie kungania riboti kuma kuri gicunji kimwe kia aruto kuma thukuru-ini uyu guku nake mwarimu murugamiriri wa nyumba ya gukomo nake ni gatagata-ini ka arimu aria marikitie kwandikithia ndumiriri na maabitha a borithi. School should be having mechanism to check and inspect their students to make sure that they don't carry weapons in their schools as they go through their normal school work. We've been given assurance by our security teams, our investigative arm, that they have done adequate check. They have apprehended the person who is suspected to have been the one who caused the harm and fatally injured the other student. Girifotera Inoro TV kuma kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Tugithii na mbere na ciĩgiĩ gĩthomo nĩ atĩ mĩtaratara ya gũtigĩrĩra arutwo nĩ maroga ngathĩ ya kĩrathi kĩa grade 9 nĩ mĩrĩkĩrĩru. Thirikari ikiuga nĩ marĩkĩtie gwaka irathi 11,000 na kuma kũrĩ kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra nĩkĩo NGCDF nĩ megwaka ingĩ 7,000 na ici nĩ cia gwetereria ũteithio ũngĩ kũrĩ honge ingĩ iria ciaingĩrĩra igũkorwo igĩtwarithia na mbere mũbango ũyũ. Kuringana na mwandiki mukaru ministry-ini ya githomo Berio Kipsang, ministry no nĩ anjĩrĩirie kunyagia mabuku macukuru-ini mothe ma thirikari kuria o murutwo arĩheagwo ibuku rĩmwe harĩ o githomo. We are distributing textbooks to our school for all the 9 learning areas on a 1-to-1 book ratio. For every learner they will have a book for every learning area. Akiaria hindi ya kuhingura imwe cia irathi iria ciakĩtwo nĩ thirikari harĩ gũkinyanĩria mũtaratara wa CBC, mũmbunge wa Rari Mbũrũ Kahangara akiuga mbunge nĩ mahetwo rũtha rwa kũhũthĩra kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF nĩguo gwĩkĩra irathi ici deski na gwaka laboratory kũrĩa gũtarĩ mbere ya mwaka ũyũ gũthira. No tuge atĩ na about 17 million shillings cia kũruta wĩra ũcio beside mbeca iria twĩna cia CDF iria bado twina freedom ya kwalocate gwika mawĩra marĩa meku gwĩra ũcio nĩ ũkũhoteka. Mwena-inĩ wĩgiĩ arutani, Berio Kipsang akiuga TSC nĩ yandĩkĩte wĩra arutani 46,000 arĩa mararĩ a kandarathi na oho nĩ mekwandĩka angĩ 20,000 nĩguo kũnyita itemi gũthomithia arutwo arĩa marĩ junior secondary. When say to TSC wanaangalia wenye wako primary wenye wanaweza kutusaidia kufunza kwa junior school ili wao waendelee watusaidie, lakini kufikia January tutakuwa na walimu zaidi ya 80,000 wenye wanatusaidia kwa mambo ya junior school. Mwandiki mukaru ministry-ini ya githomo Berio Kipsang athiũrũrũkĩte icigo-inĩ cia ũmbunge cia Rari na Limuru gũthũrima ũrĩa mũbango ũyũ ũrakinyanĩrio. Members of Parliament committed to match shilling for shilling, and therefore they'll be able to do for us another 7,000 classrooms. In addition to the 11,000 that we are doing, we are engaging with our development partners so that we can have another 3,000 classrooms by January, so that come January, in case there will still be any school with challenges, then we shall be able to quickly do whatever classrooms that they require.
Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Nĩ ngatho nyingĩ mũno Gĩkunga wa Kariũki, na tũgĩtigana na icio ciĩgiĩ gĩthomo nĩ kuma na gĩcanjama taũni-inĩ ya Nyĩrĩ rĩrĩa mũmbunge wa Nyĩrĩ taũni Duncan Mathenge augĩrĩirio nĩ mũingĩ taũni-inĩ ĩyo rĩrĩa egwĩkinyĩtie kũrũgama na aruti a wĩra a rũhonge rwa matatũ taũni-inĩ ya Nyĩrĩ arĩa mekũbataire gũthamĩrio gĩcukĩro-inĩ kĩerũ kĩa matatũ kĩa Field Marshal Muthoni Kĩrĩma. Mathenge aingatithirio kũrũmĩrĩra itua rĩake rĩa kũnyita mbaru kũhagũrwo kwa ũrĩa ũrarĩ munini wa President Rigathi wa Gachagua. Na toria mwandĩki witũ rĩu Kamau wa Mwangi aratarĩria atwarithia a matatũ nĩ mareganĩte na itua rĩa kũmaikũrũkia gĩcukĩro-inĩ kĩu, angĩkorwo amwe ao magũkorwo magĩikũrũkio mwena ũcio arĩa angĩ magĩtigwo mwena ũyũ ũngĩ. Ona Kamũira arutĩte ndũmĩrĩri yake ya kũrũgama na mũrũgamo wa aruti a wĩra rũhonge-inĩ rwa matatũ taũni-inĩ ya Nyĩrĩ arĩa maregete gũthamĩrio gĩcukĩro-inĩ kĩerũ kĩa matatũ gĩa Field Marshal Muthoni Kĩrĩma. Mũmbunge wa Nyĩrĩ taũni Duncan Maina wa Mathenge nĩekũmenyithĩtio ndauma mũgeni mwĩtĩkĩrĩku haha. Thitĩnji-inĩ ya Kĩanda na ĩrĩa ya gatagatĩ, aikari ũndũ ũmwe na aruti a wĩra wa ũkui makĩonania cararũkũ gũkorwo matakenetio nĩwe arĩ rĩa mbere Mathenge kuonekete mũingĩ-inĩ uma nyita itemi ũngania-inĩ wa mawoni ma kwagũrwo kwa Rigathi nawe gũikia kura ya gwĩtĩkĩra thitango iria ciakomeire Gachagua mbunge-inĩ. Na thutha wake kũgĩa na kanya ga kwarĩria mũingĩ thitĩnji-inĩ ya rũgongo, Maina oire mweke ũcio gũthima na icoka na gavana wa Nyĩrĩ Mũtahi wa Kahiga ũrĩa matakoretwo makĩona na rũheni, akĩmũkũmithia igũrũ rĩgiĩ itua rĩa kaunti kwenda ũkui ũrorio gĩcukĩro-inĩ kĩu kĩerũ. Message yakwa harĩ Mũtahi wa Kahiga nĩ ĩmwe tu, ũhoro wa thitĩnji cia Nyĩrĩ, thitĩnji ya Kĩanda, thitĩnji ya gatagatĩ na thitĩnji ĩno ya Nyahururu na Nanyuki, kama baya hatutoki. Atwarithia matatũ maratetia itua rĩa thirikari ya kaunti kwenda o gũikũrũka gĩcukĩro-inĩ kĩu kĩerũ rĩrĩa arunao arĩa matwarithagia ngari cia cienta na tegithi taũni-inĩ ĩno matarathamio. Ithuothe kana nĩ boda kana nĩ mũndũ wa kwaria kana nĩ mũndũ wa kĩ kana nĩ maithikiri tũthiĩ ithuothe Kĩanda no akorwo tũikare gũkũ rĩ tũheo thayũ. Andũ matiregete gũikũrũka Kĩanda, no ngari iria cigũtigwo gũkũ rĩ nĩ igũtigwo igĩthũkĩria iria igũthi Kĩanda wĩra. Hau nĩho thĩna witũ ũrokĩra wothe. No mũthĩ ndera OCPD wa Nyĩrĩ mũborithi ũrĩa ũgũka thitĩnji kũgeria kweheria ngari ona ĩmwe agũkorwo akĩonana na niĩ kĩũmbe. Ngucanio ya rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ thararirie mĩhang'o ya ũkui taũni-inĩ kwa ihinda ona gũtuĩka ũkui nĩ ũcokereirie. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi. Nĩtũthiĩ rĩu ciĩgiĩ magoti kũrĩa igoti rĩa Naikuru nĩ rĩteanĩirie cira ũrĩa ũragũmĩire ũrĩa warĩ mũtongoria wa gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana kĩa mũngĩkĩ Maina Njenga wĩgiĩ kũnyitĩkana na matharaita na ndawa cia kũrebia mũciĩ-inĩ ũmwe ũrĩa kwĩrwo nĩ wake gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa kũrĩa Bahati. Mũcirithania Kipkurui Kibelion nĩwe ũkinyithanĩirie itua rĩrĩ thutha wa mwena wa thitango gũikia ihoya rĩa kũnina cira ũyũ mathaa-inĩ ma rũcinĩ, akiuga mwena wa thitango ugĩte amwe a ira akwĩhokeka nĩo marathingithirie cira ũyũ thutha wa kuonania wendi wao wa kwaga gwĩkinyia igoti-inĩ kũheana wĩira. Njenga arathitangĩtwo hamwe na andũ angĩ 11 magĩkwĩrwo gũthugunda kũriũkia gĩkundi kĩa mũngĩkĩ arĩa nao mehereirio macira macio. Mũcirithania Kipkurui akiuga ũira wa gũkorwo ũgĩkuruhania nyũmba na mũciĩ ũcio wa Bahati ndũrarĩ mũiganu gũkorwo igoti-inĩ. Sufficient evidence to sustain any of the charge against any of the accused person. In the end, I allow the prosecution's application to withdraw the charge under Section 87A of the CPC. Each accused person is discharged accordingly, and I direct that the cash bail deposited by each of the accused person in court be refunded to the respective depositors.
Those are the orders of this court. Mumeona mahakama imetuliliza kwa sababu sasa hakukuwa na kesi tulikuwa naye. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya hiyo haki tumepata. Tunashukuru mahakama, tunashukuru mawakili wote ambao walifanya hiyo kazi na nyinyi pia. Urathi na mbere na kwamukira mutamburuko wa mohoro ma Inoro thaa ithatu tuikirie tucoke kaida gatari kunene. Ngatho nyingi muno ni guthii na mbere na guikarania na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere. Namba ya arutwo airĩtu arĩa mareka kĩgeranio gĩa KCSE marĩ aritũ na angĩ kũheo ciana magĩka kĩgeranio ĩthiĩte na mbere o kuongerereka. Mũtarani Beth wa Rũgũrũ arauga no mũhaka andũ ethĩ mathiĩ na mbere na kũheo mataro, na ta rĩu arutwo megũkorwo mũciĩ ihinda iraya no nginagia aciari maige thoni thĩ marĩrie ciana ciao. Ĩno nĩ tabarĩra ya ituge tukireherwo ni Gathoni wa Njihia. Ugakorwo niguo nawe muthenya umwe ri kiritu karia gakororaga na hau itura-ini gagakuona gakamenya nino nyende gukorwo ta Barbara ni kairitu kega. Cukuru-ini wa kothi cia moko wa Kinangofu nikwo turacemania na Beth wa Rũgũrũ na rita rĩrĩ arariria arutwo o rĩrĩ aingĩ marahinga cukuru kwa ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ. Kogacenjio mothe ningĩ rũciũ wiki atia. Wa Rũgũrũ aratwĩra erutĩire gwetha kĩhonia kĩa mathĩna matiganĩte marĩa magũmĩire andũ ethĩ na makĩria mwana wa kairĩtu. Rĩu tweragwo tene tũgĩkũra the future is female. Daishturero the current is female. Tungihota gukinyanĩria atĩ gukorwo ni ithuĩ twĩ atumia twĩ boardroom, ni ithuĩ twĩ atumia twĩ bunge, ni ithuĩ twĩ atumia twĩ mawabici maya manene. Ni gukorwo harĩa kairitu kaingĩrire kĩrathi-rĩ nĩ gathomire, nĩ gathire primary gakĩrĩkia, nĩ gathire secondary gakĩrĩkia, gagĩthiĩ university gakĩrĩkia na gagĩthiĩ gagĩka maũndũ gagĩkĩra boardroom-inĩ. Na njiguaga andũ makenegena mũno makiuria ehe nĩ mũrarora mwana wa kairitu mũno, no matiũĩ hena karũgano na kana gakairitu na matiũĩ kana gakairitu kaumĩte kũndũ kũraihu mũno. To nĩ gũkora ciana nyingĩ cia airitu hena rika rĩho rĩtathomire mũno, ũgakora mahikire marĩ anini na ũgakora magire mũciĩ marĩ anini. Gĩtũmi nĩ kĩ? Gĩtũmi nĩ hĩndĩ mambire kahinda kao ka mweri makĩremwo nĩ kũmanuva cukuru ihinda rĩa mweri na maũndũ maya mangĩ ma mũthenya makiona kaba matiganĩte na cukuru. Nĩ mĩhĩnga mĩingĩ ĩkoragwo ĩgũmĩire mwana wa kairĩtu ĩrĩa ĩratũma aremwo gũkinyanĩria matanya make na oho akaga mũndũ wa kũmũrũnga. Mũirĩtu akakorwo ndaoĩ atĩ rĩrĩa akatuĩka nĩ wa kuohanda mwanake no agathiĩ na mbere na gĩthomo gĩake. Mũirĩtu nĩwe ũgatigĩrwo mwana, nĩwe ũgatigĩrwo mũrigo wa kũrera na nĩwe famĩlĩ yake ĩgũtigwo na gĩconoko. Uti hĩndĩ tũrĩ twaigua atĩ kwa mwanake ng'ania ũrĩa wahiranire ihu handũ hana, no tũigua kwa mũirĩtu ng'ania ũrĩa wagĩire ihu hĩndĩ na akĩaga gũthoma. So wĩra witũ mũno nĩ kũmahe maũtaro nĩguo na magĩthiĩ kũrĩa marathiĩ na magĩka maũndũ marĩa mareka-rĩ meke na a point of knowledge, meke makĩmenyaga ũrĩa mareka. Wa Rũgũrũ arauga aciari aingĩ nĩ maraconokera ndereti imwe o rĩrĩ ndereti icio iracangira hanene harĩ gũte mũtũrĩre wa andũ ethĩ na angĩ marĩ na njĩra ingĩ cia kũmatha gĩthomo kĩrĩa kĩratia aingĩ ao. So wakora mwana nĩ akũrire ndoĩ sex education ũhoro wa kuonana kĩmwĩrĩ, ndoĩ nginya mwĩrĩ wake ũrĩa ũcenjagia, ndoĩ tũndũ twĩngĩ abatĩre gũkorwo akimenya na cukuru matifundithagia maũndũ mau. Mwarimũ akũingĩra kĩrathi ena ciana 50 afundithie lesson yake ndagĩka 45 acoke athiĩ. Rĩu hau nĩho twingagĩrĩra tukamenya hena gap thĩinĩ wa society, tukaingĩrĩra rĩu tugaka kwarĩrĩria maũndũ maya mataragĩrĩrio. Atarani ta Wa Rũgũrũ maraingĩra ithenya rĩa bata rĩa kũhe andũ ethĩ mwĩhoko tondũ amwe ao matirĩ na andũ mangĩrora igũrũ a kũmonereria gacĩra. Ugakora mwana wa kahe ona ndarĩ na motivation. Tarũ aya aingĩ mũno wa gũkũ rĩ ugakora matirĩ motivation ya gĩthomo tondũ arathoma arore nakũ athiĩ kũ ahane taũ tondũ rĩngĩ wakwa nĩ mwana wa mũciari ũtarĩ na baba wao kũ ndarĩ na father figure angĩhota kũria ciũria kana angĩhota kuoya example yake. Ugakora mũndũ ũrĩa angĩrora igũrũ nĩ mũndũ nyuaga njohi. Rĩu magakorwo matirĩ na motivation ya mũtũrĩre. Rĩu tumeraga maisha maya nĩ maku na rĩu we no ũcenjie story ya mũtũrĩre wanyu na waku
ukoro ruwe niwe generation ici thutha-ri ukoro niwe ukukora we good example ndohaniriirio na haha ndohaniriirio na kambi yanyu thino ni nene muno for you to go and conquer ru ukora mwana wa kahinere mathina maingi muno tumetega emotional needs ginya ndere mundu wa kuhingukira aririe aroria aciari makorwo mari maitho makiria ihinda-ini riri ria rutha rwa thiguku tondu kuri na iretu amwe mangikirwo igecera ya gutura muturire-ini wao na ni kuri thuthuria wikaga ginya ukonania ati maundu maingi airetu igere madrop out kuma July August September ciana nyingi cigia mona September tundu magire ihudi themba so ni holiday nene muno na yukaga na challenges ciao nyingi muno ni tuigere guthoni ithe ta ciari ni tuarie maundu maya openly tutikamahithe ukaigara ukamwira wekona wagera gacira gaka ugwikona ukone mwana wakahi mwire kwina mirimu mwire thiku icio na wareherwo kana ona we ni urehagirwo ona ni kuri athuri matuika single fathers ona no ureherwo mwana mwiritu athome muciri ne menyo nake mwana athie njira njuru ona ke muciri ta muciari ne gukorwo nake akiumia tabarira-ini ya ituge tugitambura Beth wa Ruguru njitagwo Gathoni wa Jihia. Gatho nyingi muno Gathoni wa Jihia mutarani auga tuige thoni thi ta aciari na twaririe ciana citu ni kurari na igongona ria mwanya muciini wa Nairobi kuria magana ma andu aria mendete ngui makiungana kiharo-ini kia Ngong Racecourse na ngui ciao hamwe ni undu wa gutema itemi ria gukorwo magicihe mweke wa kumenyana na iria ingi na gucindana macindano mothaka na kuonania uhoti wacio gukorwo cigiathikira ene oho kuhunjia vata wa gukorwo gukigitirwo nyamu iria tuikaraga nacio igongona riri riraharĩirio ni gikundi kia kugitira ihoto cia nyamu iria tuikaraga nacio micii nicio KSPCA. Njenga wa Mbui arari kuo na ena rivoti ya mwanya igie ngui cia kiriu kana ngui digital. Nĩ igongona rĩrĩa rĩrehete hamwe mĩthemba ĩtiganĩte ya ngui ene makĩonania iheo ciacio itiganĩte kuma wathĩki na ũrĩa materetaga nacio mehumbĩre ĩtiganĩte ũndũ ũmwe no nene kana ũnini wacio kũrĩa irahotanaga iheo na ngerenwa itiganĩte. Category ya competition ile kuwe wona interest. The shaggy dog was quite interesting. Magui manene gwiciya ni rado marakimona bica-ini moima manene muno meho. Hoka nĩ maũndũ megiĩ ũthaka imwe ciacio irahumbĩtwo o ta andũ na teno nĩ ũndũ wa kwenda maũndũ megiĩ jeshi irekĩrĩtwo nginyagia macicio na nguo cia jeshi. Ĩno mwene akĩonania ũhoti wa gũtuma ndũgũ na ngui yake ũũ atĩ nĩ ĩramwathĩkĩra o ũrĩa amĩra. Cemania na Pluto mũthemba wa Rottweiler wa mĩaka 2.5 na mũrata wake Floppy, imwe cia ngui iria ciĩna goro makĩria nĩ ũndũ wa wĩra wacio wa kũheana mbegũ. Amu ũngĩenda yaku iciare ngui teno irũgĩra nĩ ciringi 100,000. Okay, I can get even 400. Yeah, that much because ne producer todo ne muhuthirite arauta ciana njega kumukira. When you have a good dog ifatie kuruta ciana njega kumikira. That's how you improve the breed. Wira wakwa tariu uyu ni female riu no to mo breed kana tutikamu breed no kwa thaici turenda kumu breed. Rottweiler iciaraga kaingi 8 and above. O irogera irogera rimwe tu. Aca irogera rimwe ni enough. Akare haigirigana. Aca ona igeheicwo maita matatu but during that period ya rereretia muruke ikwaisha kahinda kau arihe. Igana. Kuringana na Wanjiku aumĩte kuma Kiserian kuonania ngui ici ciake igĩrĩ Sugar na Panda muthemba wa Chihuahua akiuga wona ciĩ nini ũrũrũ wa marakara macio nĩ mũrũrũ na wa naihenya ona gũkĩra ngui mwenene. Uyu ana mieri ina miaka 9 na uyu etagwo Panda ena mwaka ũmwe na these metagwo Chihuahua. So iria ngui andu maiga ni Chihuahua ti Chihuahua. Ruenda kumenya Chihuahua kagirwo gukorwo kanini biũ na ũngĩkahutio ugakorwo katari ka saitani ũngĩkona ũguo. Urenda kugeria wothe.
Aho nĩ gũthomithanĩtio ciĩgiĩ ihoto cia ngui na nyamũ itiganĩte iria andũ maikaraga nacio mũciĩ. Maobitha kuma rũhonge rwa gũtetera nyamũ KSPCA makĩũria mũingĩ ona ũrĩa wĩ mũciĩ ndũkaunage mawatho macio amu mũndũ no ekore hatĩka-inĩ. Wa mbere nĩ ũbatiĩ kũgitĩra ngui yaku ndĩkone nyota kana ng'aragu. Ningĩ nĩ ũbatiĩ kũgitĩra ngui yaku ndĩkagĩe ironda kana ndwari. Koguo nĩ ũbatiĩ gũciendera ndagĩtarĩ cingĩbatarania. Twĩna nyau makĩria ma 250. Ngui twĩna kĩndũ 180. Ciothe nĩ cia rescue. Ciothe nĩ cia rescue na imwe nĩ surrender. Mũndũ ahotwo nĩyo kana tokorwo hena mũndũ raumagara agathiĩ mũrĩmo kana hena mũndũ rauga nyũmba ĩrĩa arathamĩire matirenda nyau kana ngui akarehe. The problem is that most Kenyans can't afford the very high prices of certain things like medical care for their animals. So as the KSPCA, we are here to help. For example, in the last 1 month, we have been vaccinating dogs and cats against deadly rabies in Kibera. Mũingĩ kuma matũũra-inĩ nĩ morĩtio matigatiganagĩria ngui ciao wona maremererwo nĩcio. Na macemania na ngui ĩraherithĩka no macitwarage wabici-inĩ cia KSPCA kũrĩa iheagwo motungata ma ũgima wa mwĩrĩ, ikonio wendo na ikaheo ũtũũro mwerũ thutha wa andũ kuma mĩena ĩtiganĩte gũcioya na gũcitua ciao. Kamũrugĩra akarĩa ngima na nyama, ngima na thamaki, mũcere na chicken na ngũkũ. Koguo rĩ arĩaga mbeca iria arĩaga nĩ nyingĩ gũkĩra iria niĩ ndĩaga. Tondũ niĩ no ndĩe mboco ndingĩmũhe mboco. Na ngui ndĩrĩ hĩndĩ ĩkariganĩrwo nĩwe. Na wendo wayo ndĩrĩ hĩndĩ ĩngĩkũitha atĩ tondũ mũthĩ ndũnoka na kĩndĩ na gĩkĩra ndũnoka na gĩrĩa. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga Wabui. Orĩngĩ nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũikarania na ithuĩ. Arũme arĩa marĩ njera bũrũri-inĩ nĩ aingĩ ũkĩringithania na atumia gĩcunjĩ-inĩ kĩa 95 harĩ 100. Ũguo nĩ kuga harĩ arũme 100 arĩa makundĩkwo kĩoho no atumia 5 tu mohagwo. Ũhoro ũcio nĩ kũringana na riboti ya kanjũ ya gũkinyanĩria kĩhoto bũrũri-inĩ NCAJ ta ũrĩa Mũriũki wa Mũcoki aratarĩria. Arũme nĩ matabanagia ciĩko nyingĩ cia kuna watho makĩringithanio na atumia, angĩkorwo mũigana wa arũme na atumia arĩa marĩ njera no ũhũthĩke kũheana mwerekera wa ndeto ĩyo. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ komishoni ya ũkinyanĩria wa ihoto mwaka wa 2020, arũme 10,727 nĩo marĩ njera na atumia marĩ 567. Mwaka wa 2021, arũme 24,331 nĩo makundĩkĩtwo cioho kumana na mahĩtia matiganĩte, rĩrĩa atumia 1,751 mohirwo. Mwaka ũrĩa warũmĩrĩire wa 2022, arũme 3,381 nĩo marĩ njera, atumia nao marĩ 1,441. Mwaka mũhĩtũku arũme arĩa marĩ njera marĩ 33,787 na atumia marĩ 1,770, na mwaka ũyũ arũme nĩ 33,778 na atumia marĩ 1,562. Riboti ĩno yonanĩtie ũritũ wa ũrĩa arũme meingĩranagia na ciĩko cia kuna watho makĩringithanio na atumia. Bũrũri wa Kenya ũrĩ njera 118, 3 harĩ icio irĩ cia arĩa mohwo matakinyĩtio ũkũrũ wa mĩaka 18, nacio 18 irĩ cia atumia. Harĩ ciĩko cia maabitha a borithi kuna watho nĩ gũkoretwo na wongerereku wa maabitha a borithi marauna watho handũ ha kũgitĩra watho ndũkaunwo, na makoretwo makĩongerereka o ũrĩa matukũ marathiĩ. Mwaka wa 2020, maabitha 45 nĩo matabanirie ciĩko cia kuna watho magĩikũrũka nginya 60 mwaka ũrĩa warũmĩrĩire wa 2021, na mwaka wa 2022 magĩkinya 70, mwaka mũhĩtũku magĩthiĩ nginya 131, na mwaka ũyũ ũrĩa ũtarĩ ũrathira makinyĩte 203. Kuma mwaka wa 2020, maabitha arĩa makoretwo makiuna watho maingĩhĩte na makĩria maita merĩ. Mũrutĩre wa wĩra wa maabitha a borithi bũrũri-inĩ ũthũrimagwo nĩ rũhonge rwa IPOA rũrĩa rũcokaga kũnengera obici ya thitango cia mũingĩ ũthuthuria waruo nĩguo maabitha arĩa maunĩte watho mathitangwo.
ciĩko cia njũragano nacio nĩ ciikũrũkĩte ũkĩringithania na mĩaka ya nahau kabere, ona gũtuĩka ica ikuhĩ nĩ gũkoretwo na ciĩko nyingĩ cia njũragano. Mwaka wa 2020 ciĩko cia njũragano ciarĩ 2,966, mwaka wa 2021 rĩrĩa kwarĩ na COVID-19 ikiongerereka nginya 3,248, mwaka wa 2022 igĩkinya 3,128, mwaka mũhĩtũku ciarĩ 3,102 na mwaka ũyũ igĩkinya 3,228. Ngĩribotera Inoro TV, Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Tũgĩthiĩ na mbere, kambuni ya ũtungata wa ũkinyanĩria ya Safaricom nĩ ĩrugũrĩtie mũbango wa Sambaza Furaha hii Krisi ĩgĩkũngũĩra mĩaka 24 kuma rĩrĩa mambĩrĩirie motungata ma ũkinyanĩria. Ciumia 5 kĩrũmanĩrĩrio, kambuni ya Safaricom nĩ ĩgũcerera icigo itiganĩte bũrũri-inĩ na mũthenya wa ũmũthĩ magwĩkinyĩtie kaunti-inĩ ya Bomet. Jerry Wanjiroge arĩ na riboti makĩria. Uma muthenya wa gĩkeno kũrĩ aikari a kaunti ya Bomet, kũrĩa kambuni ya ũtungata wa ũkinyanĩria Safaricom ĩgũcerete ĩkĩgayana gĩkeno kĩao na aikari a mwena ũcio. Kambuni ĩno ĩgũkũngũĩra mĩaka 24 kuma mambĩrĩrie kuheana motungata ma ũkinyanĩria bũrũri-inĩ. Kwa Safaricom kutukumbuka baada ya miaka 24 ya huduma zao. Tumeona mabadiliko, speed ya internet imeongezeka na mambo ya kusambaza pesa kwa M-Pesa imerahisishwa. Itanya rĩa mũbango wa Sambaza Furaha hii Krisi nĩ gũkũngũĩra na Kenya ngũrani, kũrĩa Safaricom ĩkũheanaga indo itiganĩte ta mbũri, ngũkũ na ingĩ gatagatĩ-inĩ ka iheo ingĩ kũrĩ mũingĩ, ĩrĩ ta njĩra ya gũkenera mambura ma thigũkũ ya Christmas. And especially now that it is Christmas, you always tend to find there's a spike in terms of fraud cases. So we're just trying to, drive the awareness that a customer needs to take the moment to just, dig deeper. Some of the triggers that you need to look out for so that you can know it is fraud. 1, do you know the person that is contacting you? 2, is it a bit too urgent and yet there's nothing urgent that has been happening to you around? Number 3, are they trying to get you to do things in a confusing manner? Are they telling you one too many stories as opposed to going directly to the point of what they want you to do? Yoyo utanyite kugerera icigo-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ magĩkenanĩra na Akenya kũrĩa mekũrĩkĩrĩria mwago ũyũ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi. Safaricom. Tutatembea Rift Valley nzima kuanzia Narok, twende Bomet, twende Kericho, twende Nandi, Eldoret, mpaka tumalizie Nakuru. Ngĩribotera Inoro TV, Njĩtagwo Jerry Wanjiroge. Na tũgĩcokereria iharo reke rĩu tũingĩre kũrĩa iharo-inĩ kũrĩa ateng'eri a kuma mũciĩ wa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ mathomithĩtio njĩra itiganĩte cia gwĩthemana na ngũĩ cia ihiko iria ikoretwo ikĩgũmĩra ateng'eri kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Kĩama kĩa mahenya bũrũri-inĩ AKI ũnyitanĩri-inĩ na anyiti itemi angĩ makoretwo makĩheana mathomo kũrĩ ateng'eri kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri, mathomo megemainie na gwĩthemana na ngũĩ cia kĩmũciĩ. Mũteng'eri wa tene wa marathon Catherine Ndereba marĩ na anyiti itemi angĩ matarĩte ateng'eri aya kũgeria njĩra ciothe cia gwĩthemana na ngũĩ na ngero iria makoretwo makĩhĩtũkĩra. Nĩtuonete nĩ ũkoretwo ũrĩ thĩna mũnene mũno wa athaki gũkorwo magĩte mĩoyo yao kumanagia na kĩrĩa makoretwo mahotete gũcokanĩrĩria na ũgakora rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo kwaga kũiguithanĩria. Tũndiraga na ciana nyinyi na itũ ndaramenya thĩna ũrokĩra harĩ nĩ akũnyitwo, wakorwo nĩ mũirĩtu akanyitwo nĩ mũndũ mũkũrũ kũrĩ we agĩtwarithio guo nĩ ũndũ wa mbia ciake akahenererio, angĩoneka ta aratuĩka difficulty na mbia rĩ nĩ agũkua nĩgetha atige mbia. Tunawafunza watu imalize, wakati mtu amekimbia apate pesa yake atumie vizuri, na wote tunawaongelesha wote, vijana na wasichana. Makiaria marĩ taũni-inĩ ya Nyahururu maugĩte ateng'eri aya monaga mbeca ciao na thithino na wĩra mũritũ, na ũguo nĩ kĩeha kuona amwe ao makiũragwo ona kana kũnyamario na gũtunywo ũtonga wao nĩ tũrĩa nĩme. Wega mũndũ kũgĩa na a confident, mũndũ ũrĩa ũngĩhota kwĩra kaũndũ gaku, kana mũndũ ũrĩa ũngĩhota gũthiĩ kũria ũtari kuma kũrĩ we, na mũndũ ũrĩa ũramenya atĩ mũndũ ũyũ na angĩhe mataro
ndangĩhe mataro ma gũtũma nyume njĩra-inĩ ya ũhoro ũrĩa mwega. Gĩthomo kĩa bata mũno na no njũrio na ko kĩahotekeka gĩthomithanio mũno tondũ ihinda rĩrĩ nĩ ihinda iritũ mũno, so stress ciĩkuo watukania cia mahenya watukania cia kwaga mbia ugakora stress ni nyingi muno especially kule ateng'eri. Imesaidia sana ngiso upate hiyo changamoto, lazima uongee, uambie marafiki zako, so that's uambie coach, so usichukue hatua ukiwa peke yako, lazima ueleze coach, uambie rafiki yako. Ngiribotera Inoro TV kuma taoni ya Nyahururu guku ni kaunti-ini ya Laikipia njitagwo Peter Mwangi. Nĩ ngatho nyingĩ mũno Peter Mwangi, na hau niho tũkinyĩria mohoro maitũ. No tikũrĩkia tũrarĩkia no gũikĩria tũraikĩria o hanini. Mwaria wa thirikari nĩ arĩkĩtie gũkinya gũkũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na mũthuri Isaac Mwaura. Tũgũkorwo tũkĩũrania ciũria nyingĩ mũno, nĩ ndĩrona ciũria cianyu iria mũratũtũmĩra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Imwe ciacio nĩ tũgũkorwo tũkĩmũria o tũgĩthiaga na mbere. Tũikĩrie tũcoke kahinda atarĩ kũnene.